Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Hena post igĩrĩ MP Kururia Njoroge Kururia wa Gatũ North ekĩra kũrĩa thĩinĩ wa page yake. Na thĩinĩ wa post ĩmwe Kururia arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ safe William Ruto gũthondeka kana gũ plan ũhoro wa siasa cia 2027 ena mũndũ ti Gachagua than ena Raila Odinga. Na thĩinĩ wa post ĩyo ĩngĩ auga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mokĩte na makanote atĩrĩrĩ, through mĩario ĩrĩa Bandi, Sifuna, Babu Owino, Orengo arata a Raila mararia atĩ nĩ mokĩte kũmenya atĩrĩrĩ, Raila nĩ gũthakĩra arathakĩra Ruto. Thĩinĩ wa post ĩno augĩte ũũ: Observing the utterances from CS Bandi, Sifuna, Babu Owino, Orengo and friends, Raila Odinga anacheza William Samoei Arap Ruto. Beware. Haha mũndũ ti kũrũria arera arera William Ruto beware tondũ nĩ arathakĩrwo nĩ team. Na post ĩyo ĩngĩ auga atĩrĩrĩ, William Samoei Arap Ruto, it's safer to plan 2027 it's safer to plan 27 with Rigathi Gachagua, Excellency, than with Raila Amolo Odinga. Guys, mĩario ĩyo mũndũ ti kũroria araria, nĩ mĩario broad mũno. Namba ĩmwe, hingo ĩno arauga kana akera Ruto it's safer gũ plan 27 ena Gachagua than ena Raila. Mageria kuonania atĩ rĩu Gachagua nĩ mwega. Andũ aya nĩo matũire mahũrĩte Gachagua, andũ aya nĩo matũire maugĩte Gachagua nĩ mũndũ tribal, andũ aya nĩo mathire magĩvote makĩimpeach Gachagua. Rĩu ĩ nĩkĩ marauga nĩ safe atĩ Rigathi wa Gachagua atĩ Ruto gũ plan 27 na Gachagua? It seems they have accepted that Gachagua ena hinya mũingĩ mũno. It seems they have accepted that they have accepted that matarĩ thutha wa Rigathi wa Gachagua andũ aya matigakorwo me re-elected. They have realized that they need Rigathi Gachagua than ever before. They have realized that atĩ thaa ici nĩ marabatara Rigathi wa Gachagua mũno, and it's only Gachagua oke into their rescue igetha magakorwo re-elected. Nĩkĩo ũrona mũndũ ti kũrũria akĩaria mĩario ta ĩyo. Nĩ maramenya atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 27 matarĩ hamwe na Rigathi wa Gachagua, they know very well nĩ ũndũ wa wave ĩno ya DCP they will fail terribly. Na itĩ icio marĩ cia MP kwĩko hena governor, senator, nĩ moĩ itĩ icio matigaciona nĩ ũndũ wa wave ya Rigathi wa Gachagua. Nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ ti kũrũria akĩaria kuga atĩrĩrĩ, atĩ it's safer Ruto gũkorwo na plan cia 2027 ena Gachagua than Raila Odinga, because they have realized that Gachagua atarĩ thutha wa Ruto, Gachagua matarĩ, Gachagua atarĩ hamwe na Ruto, Ruto anaanguka. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Ruto nĩ akagwa na akagwa nĩkĩ? Ona manyitana na Raila, Ruto no akagwa. Nĩkĩ? Gachagua ena impact nene mũno. Na Gachagua ti ũguo andũ mauga atĩrĩrĩ, atĩ Raila nĩ aka determine no ũgakorwo wĩ president mwaka wa 27. Gachagua is the one who will determine who will be the president. Mũndũ ũrĩa getha Gachagua akanyita mbaru, ũcio nĩ agakorwo e president. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kura cia Mount Kenya region. They have realized that, makamenya atĩrĩrĩ, to Rigathi wa Gachagua already nĩ athiĩte na andũ a Mount Kenya, Ruto ndakona gĩtĩ kĩu. Ũũ nĩ ku accept, mara accept that they are defeated. See, in simple terms, mũndũ ti kũrũria ara accept that they are defeated, na Gachagua nĩ okire na akĩmahũra 10-0. In simple terms, ũguo nĩguo arauga. And this post, mũndũ ti kũrũria aronekana e mũndũ very honest. No rĩrĩ, Gachagua no etĩkĩre gũcoka kwĩ Ruto? Never. It's too late. Ona aya akũrũria na MPs arĩa angĩ na atongoria arĩa angĩ me mwena wa Ruto. It's too late because they are going home. Angĩkorwo nĩ marĩ na ngoro njega, angĩkorwo nĩ mamenyaga ũrĩa gũikara, mangĩarũgamire na Rigathĩ wa Gachagua hingo ya impeachment yake. And of course acio mangĩarũgamire nake, angĩkorwo hihi nĩ marũgamire nake, nĩ mangĩacoka thĩinĩ wa itĩ icio marenda. No tondũ majority of them did not stand with Gachagua, nĩ kũinũka marainũka. Na nĩkĩo rĩu thaa ici ũrona makĩaria mĩario ta ĩyo, makageria kuonania Gachagua thaa ici nĩ mwega, Gachagua ena hinya mũingĩ mũno, ĩ Gachagua Ruto no nginya ũngĩrũgama na Gachagua, tondũ warũgama nake nĩ ũkona gĩthurano kĩu. But Gachagua cannot accept. Nĩkĩ? Ona Gachagua thaa ici angĩhĩtia kuga nĩ gũthiĩ kwĩ Ruto, andũ a Mount Kenya no gũtigana mangĩtigana nake. Thĩinĩ wa Mount Kenya region na vote cia kura cia Mount Kenya region, atongoria a Mount Kenya region nĩ gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria andũ ũrĩa marenda. Atongoria a Mount Kenya region mekaga ũrĩa andũ marenda. Na unlike kũndũ ta Nyanza, Nyanza Raila auga tũgũthiĩ na gũkũ, mamũbuataga ta mbũri. No Mount Kenya region andũ nĩ kuga maugaga ũrĩa marenda. Na ikĩo ndakora atĩrĩrĩ, Gachagua na thaa ici Ruto angĩmwĩta, angĩhĩtia athiĩ kwĩ Ruto, andũ a Mount Kenya matingĩmũbuata angĩkora e nyiki kũu. So Gachagua cannot attempt to do such a thing ya gũbuata mũndũ ti Ruto. Guys, ole wao. Fact is, ama jamaa walichoma, and fact is, ama jamaa wanaenda home. They impeached him, makimuonia matharau, makimuonia atĩ ndangĩkorwo na hinya, no Rigathĩ wa Gachagua agĩũka agĩkorwo na hinya mũingĩ mũno. Now they are regretting. Post ĩyo nĩ ya kũ-regret, by the way. And nĩ post ya kũ-regret na post ya kuonania they are defeated. Na post ya kuonania mwena ũrĩa mangĩhonokera nĩ mwena wa Gachagua. But then it's too late. What will they do? Wacha wakule matunda kana marĩe magetha marĩa magethire. I feel for them. Ah no, let me not feel for them. Waenda huko. I will not feel for them. Tondũ makunyanĩire Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ wao makĩmũkunyanĩra. Why should I feel for people like those? Mũndũ akunyanĩire rũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, project yaku ciothe Mount Kenya region nĩ cirũgamĩtio. Nĩkĩ mataragia ũhoro wa project icio? Andũ ti a mathu marahũrwo me kwao tear gas na andũ na andũ. Nĩkĩ matararĩrĩria ũhoro ũyũ ũrekwo nĩ regime ĩno tondũ me thĩinĩ wa thirikari ĩno? Nĩkĩ matakũmithia? Nĩkĩ matakũmithia? Angĩkorwo nĩ makũmithia maũndũ macio, no tuone maũndũ maya mararia ĩ nĩ ma ũma. Lakini si waliambiwa from the word go that Raila nĩ kũmathakĩra aramathakĩra. Si waliambiwa? Kwa nini hawakusikia those ama hiyo time? Yet they were told. Anyway, it is what it is. Wacha wakule matunda yale yenye wao wenyewe walipanda. Ule podcast, Mwanaume Mreko, nyuma. Thank you. God bless you.